Aikari a matũra ma Mĩteta, Mahũa, Kamwenje na Matuiku gatagatĩ ka mangĩ matikoretwo na thayũ kumanagia na ngero cia ũici wa mahiũ iria itabanagio nĩ njangiri ciĩthaĩte na mĩcinga cigĩkũĩrwo kuma kaunti mariganĩtie ya Baringo. No rĩu aikari aya maugĩte nĩ gũkoretwo na thayũ ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ thirikari kũhĩtũkĩra maabitha a ũgitĩri arĩa matũmĩtwo mwena ũcio. Kamanda wa borithi wa sub county ya Kirima Donald Seira akĩranĩra wĩrutĩri wa thirikari gũtigĩrĩra thayũ nĩ wagacĩra. Kwa sasa hali ya usalama ni shwari. Nafikiri hata mwananchi anaendelea na shughuli zake za kawaida. Tumeng'ang'ana, tume make sure area iko very safe. Mahali tumepita hata na hakuna any incidents. The area is safe. I'm assuring everybody, watu watulie, and with the cooperation tunapata from county government and national government, I believe hapa itakuwa ni kama uzunguni. Na makiaria hĩndĩ ya icera rĩa wa Laikipia Joshua Irũngũ, MCA wa wodi ya Gĩthĩga Gĩtahi wa Macharia na honge cia ũgitĩri meranĩire kũnyitanĩra nĩguo kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya aikari na njĩra ya kũgacĩrithia thayũ. Security yanyu nĩ ĩgũikuĩte itua hamwe na national government and county government mambe matige maũndũ marĩa mangĩ mothe, twambe tũnyitanĩre mwena-inĩ wa security tũsecure andũ aitũ, tũcoke rĩu tũke twĩke maũndũ ma ũrĩmi mwega, tũke twĩke maũndũ ma thibitarĩ. Bata mũno tondũ twahota kũnyitanĩra na maobithaa kuma kũrĩ honge ngũrani ngũrani cia thirikari na maobithaa a honge cia ũgitĩri, atĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ maobithaa aitũ nĩ megũikara ũrĩa kwagĩrĩire. Kerĩ, tũtigĩrĩre atĩ barabara ici nĩ iraingĩrĩka, na twarĩkia hau tũtigĩrĩre atĩ kwĩ na twarĩkia hau tũtigĩrĩre atĩ kwĩna maĩ kũrĩ kambĩ ici ciothe cia borithi, nĩgetha twarĩkia hau ũguo maũndũ tureka nigetha kũgĩe thayũ, andũ aitũ mahote gũthũkũma na maikare mĩciĩ yao. Gavana Irũngũ augĩte ũnyitanĩri ũyũ nĩ ũkũmahotithia gwaka mĩena ĩtiganĩte, ũndũ ũrĩa ũkũrũmĩrĩrwo nĩ wenji wa maĩ ma ndobori nĩguo kũgitĩra mũingĩ. Mweri ũmwe nĩ mũkuona wĩra ũrĩa ũgũkorwo ũkĩrutwo gũkũ, na andũ acio magũkorwo makĩrangĩrwo nĩ borithi, na koguo ithuĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona arĩa mathiĩte nĩ macoke to mawĩra marĩa mothe magũkorwo makĩrutwo tũgũkorwo tũkĩruta, na nĩ ithuĩ tũkũheo wĩra ũcio wa kũruta. Nĩ twauga nĩ twatua itua tũrĩ haha ta atongoria thirikari, tondũ ndĩ na mũgũnda haha, tũkũgũra mũgũnda kuma itũra rĩrĩ, tũgũre ĩka 2 kambĩ ya borithi haha ĩgũkorwo ĩrĩ permanent. Ona gũkĩte